*550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Ni gatho cia mwanya muno makiria na ndakunyitoge ni hwaini wa muthenya wa umothe mwiroreri wa television ya Kameme TV na ngehoka muthenya waku wa thiguko ya Idul Adha ni akorwo igithie na mbere wega muno makiria ingi itu twatinda mucii wa tinda ati muthenya wa umothe ni ndatinda guko ngigukumathira mohoro na nigetha thaa icio guo ngoro ngikumenyithia maria matinda makigariura kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya riri kuria mwena wa Naroko bitika na ngahea cia kindurire cirathie na mbere na ningi thirikari kuria a Kenya menyitie muthiori kuona ati murimo wa COVID-19 hatire kona ya bururi wa Kenya utahutetie no mamwe maria tugukorwo tugikurehera no mbere ndaya reke twambe tuingire mwe kwemwe thiini wa matemo ma mohoro. Some 8,679 out of that sample size, 723 people have tested positive. Thirikari kuga kuri na urito wa kuhota kumenya andu othe aria manyititwo ni murimo wa COVID-19 riri ithabu ria arwaru ria batirite na gukiria andu 20,000. Weishi wa mahiũ mwena wa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu gucũngĩrĩria ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ iria citigĩte mũndũrũme ũmwe akuĩte. Mũhunjia ũmwe mwena wa Kĩmarũ Gatũndũ ya mũhuro kwĩrĩkana akoretwo akĩhahama tũmwana rĩu mũingĩ ũkĩenda atacũkĩrio makinya mahiũ. Na nyitanira na mwandiki witũ wa Boy wa Maina gikurehera rugano rwegie biashara ya ugendi mwena wa Masai Mara iria cokete na thĩ na gĩkĩro kĩnene. Thegio na macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera ngwiraga thiini wa mutamburuko wa mohoro tukurehagira kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya kuoguo wikare wega gikorwo ni saporaria uri ukiroragira television ya Kameme TV agikorwo ni urikitie he ihinda riu nigetha nanie ngumenyithia uria bururi wa Kenya watinda ukigariura muthenya wa umothe ni njitagwo gicimo tugukorwo tugiteithania na mwari wa Mwangi uria niwe mwathiriri na njira ya cieko utuko wa muthenya wa umothe nyandikira njira citu ciothe cia kwaraniria ni twaci ngorera kuma kuria kwa Facebook ya Kameme ya gicimo orodo mwe na kuria kwa 21182 onjera wa tinda ati thiguko ya muthenya wa umothe
Tukiambiriria riu ni ati thirikari ni yugite ati ndingihota gukinyaneria kana ni yugite ati ndingihota gukinyaneria kuiga keheri-ini ari othe mahutanetie na andu aria marwarite murimo wa COVID-19 goko thirikari ikiuga ati murimo uyu riu ni ukoretwo ugitamba kona ciothe cia bururi wa Kenya no gukiri uguo hu ni thutha wa andu angi 723 gwikirwo mukonde gukorwo na murimo uyu gwa kahinda ka mathaa 24 riri na andu angi 16 makuite kumana na murimo uyu wa COVID-19 wa Adurwa no ratwambiriria na ripoti ino. Namba ya andu aria marakua kumana na murimu wa coronavirus riu ni ya kuguoyohia. Andu 30 magikua ihinda-ini ria thikũ 2 tu na gukinyeria andu 381 aria makuite kuma riria murimu uyu waingirire guku bururi-ini. Na mugaru na ikuũ nyingĩ iria cimenyeretwo gukorwo cirĩ cia andu akũrũ gatagati-inĩ ka 30 aya nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ aria matararĩ na mĩrimũ ĩngĩ o yothe mararigitagwo. Thirikari rĩu ĩkiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhũga kuona mũrimũ ũyũ ndũracagũra. Usije ukafikiria ati kwa sababu wewe ni miaka 20 na kitu ati huwezi kuambukizwa ama huwezi kufa ukiambukizwa. Unaweza na inafanyika na inaendelea kufanyika. Namba ya arwaru a murimu uyu ihinda-ini riu no irathie na mbere na kwambatira umuthi ikiunirira nginyagia andu 20,636 thutha wa andu 723 gwikirwo mukonde gukorwo na murimu uyu umuthi. The number of positive cases cumulatively in Kenya have now gone over the 300,000 mark to 303,959. Gatagati-ini kao ari mwana wa mieri 9 uria mukuru muno nake ari na miaka 87. From the cases reported here, 700 are Kenyans, while 23 are foreigners. 450 are men, are male, while 273 are female. Kumana na kuongerereka kwa namba ĩno, riu thirikari yugite riri no hoti wa gukorwo igikinyira andu othe aria marakuruhana na arwaru a murimu uyu. Over the last 5 months, we have continued to engage Kenyans and to inform them that the next person standing or sitting next to you is probably COVID-19 positive. Expecting each person to be traced is therefore probably not going to be possible. Ona kuhanora uguo aria manyitikana na dariri cia murimu uyu no meguthie na mbere gutangikirwo, thirikari ikihinyiriria muno fata wa thirikari cia county guthie na mbere kugacirithia mehariria. When a pandemic reaches the real of community infection, as is looking the case in Nairobi County, health officials shift to management of symptomatic cases with the aim of reducing mortality. Maya magithiaga na mbere, mwandiki munene wa ngwataniro ya ataramu a urigitani KMPDU Chibanzi Mwachonda riu ni anyitikanite na murimu uyu. O ni kuringana na ndumiriri kuri nyumba cia mohoro ikiuga aranyitirwo ni murimu uyu ari wira-ini ona gutuika riu ni arikitie kwiiga keheri. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wadurwa. Na njirage ndathikiriria CS Mutahi wa Kagwe aratwira ati tukorwo tukimenyerera muno makiria tondu thirikari riu ne irathie kiremagĩrĩrwo ne gukorwo ikirumirira andu othe aria mahutanetie na mundu murwaru murimo wa COVID-19. Koguo otoria ngwiraga njira njega ya kwaga kunyitwo niguo no gwithema murimo uyu na ni ukiwi mitaratara yothe iria nduraga ngwiraga haha karavisheni-ini. Tugithii na mbere tucenjie ikinya na ni ati mundurume umwe uri na ukuru wa miaka 25 kunioragitwo na une kurumirira njukaniriro cia kindurire mwena wa Ndeia muhaka-ini wa county ya Kajiado na county ya Kiambu. Ngahe ya ici cicokereirie na une thutha wa kwirikana ati kuri na wici wa mahiũ urathie na mbere na kuria mwena uyu wici wa mahiũ urathie na mbere na ta uria mwandiki witu wa jikwa ratariria ni ati thirikari ni yugite ni yambitie uthuthuria wa ndeto ino.
Ngucanio cia kĩndũrĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Kajiado citiguthiraga cietĩra thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 Charles Karanja kũragwo nĩ ekinaĩ arĩa maracokire gwĩthara na mahiũ matanyihĩire 80. Ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka hĩndĩ ĩrĩa aikari a matũra ma Ndeiya hamwe na MCA wa Ndeiya Gideon Gachara maranyitanĩte kũgeria gũkinyĩra mahiũ mao kũrĩa ekinaĩ acio maramatharĩkĩire na kũiya nduthi yao oro ũndũ ũmwe na gũthũkangia imwe ya ngari iria mararĩ nacio. Jana nduru ilipigwa, sisi tukaenda kufikia ng'ombe. Ng'ombe zilikuwa zimeibiwa. Ng'ombe ni 80. Kwenda kufika hapo kugonga raga huko kuelekea huko kwao tukakuta watu kama 300. Vita kwanza hapo ni duru. Mmoja wetu sisi kujaribu kupotea. Mmoja wetu akashikwa. Akakatakatwa na akawekwa msalaba hapa. Sisi wote wengine wote sasa tukaanza kutoro mpaka watoto wetu nini duru huko hatuna msaidi. Nĩ kumana na ũguo aikari a matũra matiganĩte mwena ũyũ meyumĩrĩtie na kũrũrũngana makimenereria ciĩko ici iria maugĩte cikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 5 rĩu. Nĩ mamenereirie maabitha borithi mwena ũyũ makiuga gũtirĩ ũteithio mamaheaga ũndũ ta ũyũ waumĩra, makiuga gĩko kĩa ira gĩkĩhanĩka maabitha arĩa marahetwo mamahe ũgitĩri kweha no ndira maraigĩrĩire ciande. Kujaribu kupiga ripoti huko hawa madam inspector kila mtu hakuna mtu tuliona. Wameiba Gatune, Nachu, Kerere, Ruabori, Boma, Karera, Dioni. Hizo ndio zile vijiji zimeathirika saa hii kabisa. Policemen who actually were called to assist, they deserted the people and ran away with their guns. They did not even shoot in the air. Gavana wa kaunti no James Nyoro akĩũria aikari ya kũhĩmbĩria thayũ na kwaga kuoya watho moko-inĩ mao, akĩranĩra gũtwara maabitha kũhĩtana na mahiũ mwena ũcio nĩguo gũcokia thayũ. Kutakuwa na peace kama zile ng'ombe ambazo zimeenda hazitarudi. Timu yote ya Ndeiya itaondolewa kabisa. Timu yote ya Ndeiya haiwezekani ati mtu anakaa Ndeiya miaka 10. Kĩrĩa matigĩtwo nakĩo rĩu no mwĩhoko wa kana thirikari ya Kiambu nĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo cia kũhorohia mbara ici. Ngucanio ici nĩcio cicũngĩrĩirie mũndũ ũmwe gũkua, rĩu aikari aya makĩhĩta kuoya watho moko-inĩ mao wona thirikari yaga gũtacũkia ikinya rĩa naihenya, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria ngucanio ici gũcaca. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Haya, kuma Kiambu tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndeto ĩyo na kumana na njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ iria cithiĩte na mbere na kũhanĩka kũrĩa mwena wa Marioconi kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩu mũkana nĩ ũgathĩkĩtwo wa kwaga kuma nja gatagatĩ ga thinacara cia hwaĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na thaa ĩmwe cia kĩroko. Mũkana ũyũ rĩu nĩ ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Kĩĩranĩro kana haranio cia kĩndũrĩrĩ ciũkĩte tu cirambĩrĩirie mũthenya wa ira, na ũũ nĩ thutha wa haranio o ta ici ningĩ gũkorwo cikĩambĩrĩria kũrĩa mwena wa Olposimoru mũhaka-inĩ wa kaunti ya Naikuru na kaunti ya kũrĩa Narok mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wangui wa Ndirango nake aratũtambũrũkĩria. Mũkana wa gũkorwo njaka na kafyu thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ ũgathĩkĩtwo matũra-inĩ ma Njoro, Narok ũndũ ũmwe na wa Rubaga kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũkana ũyũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria gũthingatithio kuma ũmũthĩ nginyagia wa kerĩ ga kiumia tũrorete, ũgathĩkĩtwo nĩ gavana wa Naikuru Nyanjui ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, ndũmĩrĩri ĩrĩa yugĩte hamwe na mũkana wa kafyu gũtirĩ mũndũ o wothe ũbatiĩ gũkorwo na matharaita o mothe marĩa nĩ hamwe na ũta, mĩguĩ ona kana mabanga.
Mukano uyu ugathikitwo kurumirira haranio cia kinduriri iria ikoretwo igithie na mbere mwena wa Doswa na Naiswit muhaka-ini wa icigo cia ubunge cia Njoro na Moro gatagati ka nduriri cia Ugiek na Kipsigis. Nduriri ici igiri igiukanirira kumana na hamurithia iria iriga gutabanio ni thirikari mwena uyu. Itemi-ini riake ria thirikari yugite ni kuyukia icunjĩ cia mutito wa Mau iria irerikana gukorwo ciagwateirwo ni andu kiumbe. Tuliamkia tukiwa tunatarajia kuenda kazi kawaida. Asubuhi tukajipanga, mimi nilikuwa nimetoa pikipiki yangu nikafungia mbegu ya viazi. Kujaribu kukurumisha pikipiki kuenda, pikipiki 2-3 zikanitangulia. Kabla sijakurumisha pikipiki, watu wenye walikuwa mbele yangu wakapigwa mishale na watu wenye walikuwa kwa shamba ndani ya mahindi. Naona gutuika thayo ni wambiriirie gucokereria ni gutanyitwo gukorwo na mucemanio wa thayo muthenya wa keri kiumia giukite riria aikaria mwena uyu mathingatite thirikari kuingirira na gutwithania bara ya migunda makimigweta ta kihumo kia njukaniriro ici. Lilia serikali aweze kutusaidia hata chakula peke yake, hata kitu akukula peke yake, alafu tujiwe sasa tujiokoe mali tuko. Alikuwa hatuna makosa yoyote wakati tulikuwa tunakaa na wenzetu pande ile. Gukinyeria na riu andu atatu ni maiketio ngono metereire kuhingurirwo thitango riria angi 10 ari hamwe na ateti marethanwo nao, nacio family itanyiheire 80 cigatigwo itari na uikaro. Tulikuwa kwa mashamba na tulinunua hii mashamba na yenyewe wakati tulikuwa kwa hii mashamba yetu jana ama juzi hii mambo ikatokea, tukafukuzwa kwa manyumba na mashamba yenye tunaishi ni shamba yenye tulinunua. Andu atatu nio makuite kumana na haranio ici riria angi matanyiheire 30 mathiete na mbere na kuhonia nguraro cia migwi thibitari-ini ngurani kaunti-ini ya Naikuru. Changamoto ambayo tuko nayo sana ambayo ni unique katika sehemu ni kwamba ni area ya ukulima na mahindi yamefunika sana. Kuna kichaka kikubwa ya mahindi ambayo vijana wanatumia kujificha kwa mahindi, alafu wanapiga watu mishale ama wakijua kuna mtu kwa bomo wanakuja wanachoma nyumba. So hata leo tumeweka kwamba tumeambia watu waende nyumbani mapema kuanzia saa 12 jioni. Hataki kuona mtu pale ili tuhakikishe kwamba kuna mtu ameingia ndani ya mahindi kuanza kuvizia watu usiku alafu wanachoma nyumba. Kwa ihinda riri maabitha a ugitiri ni mathiete na mbere na kugacirithia ugitiri na njira nene mwena uyu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirangu. Aurenda gwita mwale wa ithe witu all the way from Meru uria wahotanire nduthi muthenya wa Saturday. My sister utanjira atiriri ni ukire na ukihurirwo thimu riu guku wiyirite kiguku Nairobi ni icera kana niki? Tukita kuheo ngirita kiheo giakwa kia nduthi. Kai tu indo tutu tungi utaratutambura ga generator gaku wi gaka nima nduthi ugwika atia nayo? Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing.
The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Nigetha tugutungatire wega makiria, Maridadi Motors riu nituthameire mucii mweru. Tuhingurite wabici njeru cia wanga na twina showroom ya kiriu. Turi o haria Kiambu Road, no riu tung'ethanĩire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka guku no gure ngari mbeca baribari uinuke nayo, kana import kuma Japan, kana invest na ithuĩ tukurihage faida o mwisho wa mweri kana thutha wa mieri 3. Ndugeterere ringi, uka showroom itu njeru Ridgeways Kiambu Road. Maridadi Motors. Move your status. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Otuthiete wega mururu wa Kameme TV na ndakunyita ugeni oro ringi angikorwo ni hingo ranyitana na ithwe ni mutamburuko wa mohoro uria gukinyagira mathaini ma thaa 3 no muthi ni Friday. Ni ndirakiona mwena uria ungi timu ya Kigoco ni yambia kwihariria no mbere yo ithwe twambe tuguthomere mohoro. Tugithii na mbere ni ati aikari a itura ria Kimaruri Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu riu ni marunganite na kumenereria muhunjia umwe muhunjia uria ukoretwo ati akinyita twana twa tuhi na gututhukangia na gutiga mena mathina maingi ma kimeciria. Riu aikaria mwena uyu ni maoretie thirikari gwika ona ihenya nigetha muhunjia uyu akorwo agitacukirio makinya kuona ati miturire ya ciana ciao cia tuhi ni iranangwo ni muhunjia uyu. Ni aikari a itura ria Kimaruri Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu aria maiyuritwo ni maruru maingi ma muhunjia umwe wa itura riri uria urerikana gukorwo akinyita kiahinya tumwana twa itura riri. Akahikia ciana ciakwa rucio ikahikia no ni anyitwo. Mugate na soda na thufu nicio muhunjia uyu ahuthagira kuhenereria tumwana tutu, no ningi makauga ati muhunjia uyu akoretwo ari muharini wa mbere kanitha-ini ati ni hinya gwikuirwo ati no akorwo agitabania ciiko ta ici. Akinduta mubuto akiambi kungucia ningi mwira ati tandu ni gutukure ngwenda guthii ngigiraga iria akinjira atiriri ati tugacamani kiria sadi kihe ciringi 30 arafu riu ni ngioka mucie mamwe njuria ri ngimwira ni tandu ndiamenya kunyitwo ni ki hindi iyo jatere ari na gikero giake jatere tito kiadia CD na kiada tugethie tugicoka kejatere atendete mfuto akiambi kunyita akiamba akiginya maguru aginya maguru we yana ni arathaka biu uria ndageriri gukira ngimunyita maguru akigwa we unie ngiukira ngiura tondu duka ciari hinge gutiare andu.
Gukinyaniria na riu kurerikana ni arikitie kwihiuhiria na tumwana tutatu na aria twaranirie nao magitariria ati ni makoretwo na guoya wa kumbura uhoro uyu kuna ni makoretwo makihumikana ya kuragwo. Taciari tondu no cio aranyitire ri nona nyina ndoi agacoka akamahe vitiso riu mwana aingiria heho ri ndangiuga no koka haria thukuru tondu ni aramenya niho he kwihithirwo wega na ndangiurio ni mundu ku. Atumia a itura riri ni makumithitie giko giki na njira nene. Gatiba Gitau uria no muhunjia wa itura riri akiuga muhunjia uyu ni arahaka ndoro ahunjia aria mari na mitugo mikinyaniru. Ni tukwenda mundu uyu oerwo ikinya ria kiwatho na atungatĩri arĩa angĩ mena mĩtugo teno tondu ni kuri angĩ mehithĩte matari maramenyekana mekunye nigetha tũtigĩrie atungatĩri arĩa original atungatĩri arĩa fake meherio thĩinĩ wa bũrũri witũ. Niĩ ndirĩ na muthuri ni apacire koguo ndirĩ ikinya niĩ ingĩhota kwĩkinyũkĩria ati ningũhota guthi gwetha muthuri ucio. Riu tumwana twa itura riri turaikara nyumba turi na hahu ya gucemania na muhunjia uyu guku munini wa cibu wa itura riri Patrick Shege uria waranirie na ithuĩ na njĩra ya thimu akiuga uthuthuria ni wambĩkĩtwo guku akiuga borithi ni mambĩkĩte birigiceni ya gwethana na muhunjia uyu uria ũthiĩte riũrĩro na waciari makĩũrio kũrũmbũiya na kũrora ciana ciao na kinyi. Oka haria cukuru tondu niho oe ciana icemanagia na niĩ kwanja ndĩ wa nyina wa ihĩ igĩrĩ riu angĩkĩnyita ciakwa igĩrĩ ndatigwo nake. Igeria ritu ria kwenda kuigwa murugamo wa muhunjia uyu wigie ndeto ino ni riringite ihiga amu ndaigana kuoya thimu citu. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru wa Foro. Aya cio ni ahunjia njitaga ahunjia imaramari. Ungika atia uguo acoke ringi akihoya hwaini ndaigua kaundu karamwira ni akite uru atigane nginya na mahoya tutikahiukirwo. Aya tuthie na mbere na mohoro maitu tuthie kuria mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia na kuria muingi wa itura ria wa Ndeto wadi-ini ya Marmaneti kaunti-ini ya Laikipia na riu ni matetete ni undu wa kwaraha kwa mai maria marahite thiini wa migunda yao o gwata nginyagia nyumba-ini ciao na riu ni maramaka ni undu wa hathara horo ndumwe ni ugwati wa mirimu itiganite. Mwandiki witu Francis Mwangi wa Wawira hakoragwo kuria kaunti-ini ya Laikipia hingo ciothe neno ha ni riboti yake. Riri ni itura ria wa Ndeto itura rira muingi no gukayura kaya ni undu wa miaraho ya mai iria ituikite ugwati miturire-ini yao. Aikaria ya marauga matihotaga kuruga gukomoro hamwe na guikara nyumba-ini ciao ni undu wa heho nyingi kuona mai maya ona ni mambite gukunuka na thi. Mundu agatanda iguru ri heho ya gukorwo ti nyumba ni ratuthuka mai ri iyo ti heho ingikorwo ya kawaida. Ni kumana na Ndeto ino marauga ni mahembeirie mutaratara mweru wa urugi na kuria mathameirie mariko mao nja nacio kobokobo igatuika iratu cia oro muthenya na mairutagwo magikoma. Kwa nyumba ukiingia ni mitaro, nimechimba mitaro kubwa sana. Hata kukula hatukuli, masaa zingine tunalala njaa, kukinyesha hatukuli juu hakuna mahali ya kupikia. Mashi inakaa mpaka kwa kitanda unashindwa unalala ama ni nini. Arimi guku matongoretwo ni James Kang'ethe marauga no hathara maratara migunda-ini yao kuona mimera ya irio ciao ni irikitie guthingitha ni undu wa kunywa mai maingi makiuga riu marorete guthinikanio irima-ini ria ng'aragu. Ni mai kwaraha migunda nginya mbembe ciakwa ndahanda ndeire na cia andu angi riu ciakwa ni ciacokire thi ni undu wa mai nginya miti. Riu ona inyu ni murona uria guku huana mai uria mathererete guku irio ciakwa ciothe ni ngue ni mai riu thina uria twinaguo ni munene muno. Oho aikaria ya marauga makũrĩirwo maitho ni mirimu iria yumanaga na heho kuona heho iria maratũngana nayo muthenya oro hamwe na utuku ni ugwati miturire-ini yao. Tukurwara mirimu tondu mai mau macioro icio maratherera magoka tunyua mai mairima tutire miberethi mai mau magoka makeitirira marima-ini maitu ma mai
Ini turona twigwati-ini nginya wa mirimu. Gukiri uguo aikaria ya mari na ihoya kuri thirikari ya kaunti ya Laikipia gukorwo magikira karabati cia kwerekeria mai ndemu-ini iria iri mwena uyu, makiuga uyu niguo koretwo thina munene kuona mai ma mbura kuma barabara-ini cia mwena uyu makoragwo makierekera migunda-ini hamwe na micii-ini yao. Ariu aikaria ya marauga thina wa kugomerwo ni mirimu ya heho gatagati-ini ka mathina mangi maingi nimo mamakureire maitho, na riu marenda gukorwo makiririkano ni thirikari. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria Wadeto mwena wa Sironi wadi-ini ya Marumaneti kaunti-ini ya Laikipia, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Haya, thank you kijana kutoka Laikipia ni ndo wa ripoti hiyo Mwangi wa Wawira. Riu tukimurika ndeto ingi ni ati munyinyi wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni oritie miena yeri ya bunge ya Senate ukorwo magiyunanira njung'wa na kuiguithaniria mutaratara wa ugai wa kigina na uria gukorwo kuiguithanirio ni icigo ciothe cia bururi wa Kenya. Ruto aritio hari thiini wa igongona ria mathiko kuria mwena wa Aldai, na kuria ningi ori augite ati kuri na uhotekeku wa guthondeka watho na uria ugukorwo ukikuruhania wingi wa andu horo mwena unene wa ithaka nigetha andu othe matigakorwo magitiganirio thiini wa mutaratara uyu wa ugai wa kigina. Respectively, it is the duty, the responsibility, the constitutional mandate of the Senate of Kenya to decide on the formula for the sharing of resources amongst our counties. We are asking our Senate to apply themselves in a manner that unites the country, in a manner that is fair, and in a manner that is equitable. That is our ask as government and as the people of Kenya, so that we can move together as a nation. It is possible from where I sit to have a win-win formula. A win-lose formula is not a solution. A win-win formula is the best option for all of us. Let us allow Senate to do its work as provided for under Article 96, under Article 203, 216, and 217. The review of formula is so critical in financing of counties and developments in our counties. And as a Senate on Tuesday, we will pass the motion of finance and budget as proposed to increase allocation to counties. Many people have argued that what happens when the so-called losing counties, I want to tell them we have a cure under Article 204 on Equalization Fund. We are going to operationalize. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by washing your hands the right way. Open the tap, wet your hands with water, and apply plenty of soap. Create lather, then rub the back of your hands in between your fingers, the ends of your fingers, your thumbs, your wrist, and the top of your hand. Rinse your hands, then dry them with a tissue and use this tissue to turn off the tap. You can also wash your hands this way using hand sanitizer with at least 60% ethanol. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation.
To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ maria makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara. Estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50%